Ndeto cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩa tũkoragwo na ndagĩtarĩ no wega tũkũmenyithie atĩ mohoro marĩa marakorwo magĩtũkinyĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mathogora ma maguta nĩ marĩkia kũgũithio kumagia ciringi 260 betro nginyagia ciringi 197 nayo dithero kumagia 260 nginyagia 196 ũguo nĩ kuga dithero ya gũithio na ciringi 10 betro ya gũithio na ciringi 9 ũũ nĩ thutha wa president gũkorwo akĩgũithia magoti ma maguta kumagia gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 na mathogora maya magũkĩanjia kũruta wĩra mũthenya wa rũciũ na koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia ona magũithio rũciũ. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ autism ũyũ arĩ mweri wa gũkorwo tũkĩheana ũmenyo wĩgiĩ mũrimũ wa autism na nĩkĩo tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ Karo Wanjĩra Wanjohi mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye autism nĩ kuga atĩa. Karibu sana gũkũ kwa Inooro. Geithie mwĩroreri witũ no tũtarĩrie autism rĩ rĩrĩa mũndũ aigua mwana wake ena autism rĩ akoragwo ena kĩ hasa. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo na niĩ gũkũ njĩtagwo Karo Wanjĩra wa Wanjohi na niĩ ndĩ mũtarani na ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ njaragia ũhoro wa autism na ũũ nĩ mweri wa April rĩrĩa twaragia ũhoro wa autism na tũgateithĩrĩria caregivers na tũgateithĩrĩria ona andũ acio arũaru autism. Rĩu rĩrĩa waigua mwana waku arĩ na autism we ũrendorera nĩ kuga atĩ mwana ũyũ ena thĩna wa meciria kana nĩ aciarĩtwo meciria make marĩ tofauti na marĩa tugaga nĩ monomo na kaingĩ autism affectaga ũrĩa mwana araria, ũrĩa mwana ara interact na andũ arĩa angĩ ona mĩtugo ya mwana. Na kaingĩ mũrimũ ũyũ ũmenyekanaga o rĩrĩa mwana egũciarwo na o rĩrĩa kĩndũ mĩaka 2 ũguo nĩrĩo ũkũhota kũmenya mwana ũcio ena thĩna. No tondũ nĩ mũrimũ wa meciria nĩ kuga ũgĩũkaga o rĩrĩa mwana arathondekeka nda ya mami-inĩ wao. Tareke tambe tumenye atĩrĩrĩ haha nĩho handukanagia mũno makĩria tuonona andũ makĩaria wega magĩka maũndũ wega mũno makĩria na makauga mena autism no wamarora ũkona mwĩkĩre wao wa maũndũ mwarĩrie wao wĩ sawa nĩ tuonona angĩ matarahota kwaria na mena autism ũtiganu ũkoragwo wĩ ha. Rĩu rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa autism na twanaigua ũguo tugaga ũhoro wa spectrum kana autism spectrum na nĩ kuga atĩ mũrimũ wa autism ũthiaga na levels, ũthiaga na level 1, level 2, level 3. Na rĩrĩa tũkuga level 1, level 2 na level 3 turauga nĩ kũrĩ mũndũ autistic we very severe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ autistic but a bit mild. Kana tukauga nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio mũnene na kũrĩ ũngĩ ũtarabatara ũteithio mũnene. Rĩu ũyũ rĩrĩa atararia nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ arabatara ũteithio wa gũteithio nginya kwaria. No kũrĩ ũngĩ ũraria nake ikĩra maũndũ nĩ kuga ũteithio ũrĩa arabatara wĩ thĩ. Na nĩkĩo ĩragwo nĩ spectrum tondũ ĩthiaga na levels. Autism ndĩkoragwo ĩiganaine. Na rĩrĩa mũndũ egũthiĩ thibitarĩ na agekwo diagnosis nĩ eragwo arĩ level 1, level 2 kana level 3. Tondũ level nĩyo determinaga intervention ĩrĩa mwana ũcio kana mũndũ ũcio ekũheo. Ndikana no ũhote gũtarĩria ũtiganu wa level 1, level 2 na level 3 ya autism. Now, level 1 nĩ mwana ũtarabatara support nene. Support nene nĩ kuga atĩ nĩ arahota kwaria ona korwo ndarĩ na ciugo nyingĩ nĩ arahota kwaria, nĩ arahota kwĩĩkĩra maũndũ, nĩ arahota ũndũ wothe abatara ona tugaga activities of daily living ta kwĩhe irio na gũthi kĩoro maũndũ macio nĩ arahota. Na level 2 nĩ kuga no ũtware kahora no nĩ kĩ kĩu atarahota. No mwage kũgĩa na a meaningful conversation. Ũrĩa mũngĩaria na mũndũ ũndũ necirie na agũcokerie wega. So mũndũ ũcio nĩ mũkwaria no mũkĩaria ũkaigua kwĩ handũ mũtananyitana tondũ ndanahota kũ-interpret ũrĩa mwaria nake wega. No nĩ mwaria no ndanahota kũ-understand ũrĩa mwaranĩria. That is level 1. Yes. Level 2. Level 2 nĩ mũndũ yes nĩ araria no ndarĩ na ciugo nyingĩ ena ciugo nini mũno. Rĩu ũyũ ona tiga ku understand ta atĩ ona nĩ ũkũmwarĩria no agũcokerie na kiugo kĩmwe kana ona anyite ũrĩa ũtanamwĩra nĩ ũkũmwĩra ndehera gĩkombe arehe thani. So nĩ aigua harĩ ũndũ wauga nĩ ekũrehe no ndekũrehe kĩrĩa wamwĩra. So hau mild hau gatagatĩ. Dalili cia mbere
kuri muciari we hau wina kana nĩ ta irĩkũ ũguo cikoragwo cikĩonekana? Rĩu autism imenyekanaga mwana ena mĩaka 2. Okay. Kuma mwaka 1.5 nginya mĩaka 2. Na nĩ wega ta mũciari ũkamenya iwango iria mwana akũraga nacio. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwana aragia na mwaka. Mwana ena mwaka nĩ abatairwo gũkorwo akiuga kiugo kĩmwe kana ciugo igĩrĩ. Na ena mĩeri 6 nĩ abatairwo gũkorwo akĩruta thauti. So mwana ũyũ autistic akinyagia mwaka ũmwe no ndararia na ndarauga ũndũ. Ona ndararuta thauti. Na tondũ ciugo cia mwana ithiaga o ikiongererekaga o ũrĩa mwana arakũra. Atĩ ona ena mĩaka 2 ciugo no irongerereka. Mwana ũyũ ena mĩaka 2 ndarĩ na ciugo kana ona ndararia. Ũndũ ũngĩ mwana ena mĩaka 2 ũngĩmwĩta nĩ etĩkaga kana agakũrora. No mwana autistic ena mĩaka 2 nĩ ũkũmwĩta no ona ndekũmenya nĩ wamwĩta. Ciana iria ingĩ ikiaria ndararia. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mwana egũkinya mwaka na nuthu ũguo nĩ athakaga na ciana iria ingĩ. No mwana autistic ena mwaka na nuthu ndarathaka na ciana iria ingĩ, arenda kwĩikaria arĩ o wika. Ũndũ ũngĩ tugaga they are very hyperactive. Na nĩkĩo macukuru maingĩ marĩa matarĩ integrated kana arĩa matarĩ special needs unit maremagwo gũ-contain ciana ici macukuru. Tondũ mwana ũyũ nĩ very hyper. Mwana ũyũ nĩ arauma kĩrathi agathiĩ nja. Mwana ũyũ nĩ ekuma kĩrathi akanjia kũhũra ciana iria ingĩ. Nĩ ekuma na anjie gũthingũka kũu kĩrathi. Nĩ tondũ meragwo they are very hyper or hyperactive. Ũndũ ũngĩ ciana ici itikoragwo na eye contact. Ũkĩarĩria mwana nĩ abatairwo gũkũrora na mũkarora na maitho ũguo na mũkaranĩria. Ciana ici nĩ iavoidaga gũkũrora na ikarora kũngĩ o mũkĩaranagĩria. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mendaga kwĩikaria. Ciana iria ingĩ igĩthaka mũndũ ũyũ mwana kana mũndũ ũcio autistic arenda gũikara agĩthakagia arĩ o wika na ndarenda ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Haya, he mũndũ rauga atĩrĩrĩ, ta njũrie ndagĩtarĩ kana gakwa hihi kena autism, kana gakwa nĩ karagia, no gwakinya thauti nĩ kahingaga matũ, hĩndĩ ĩrĩa gakorwo atĩ nĩ kaigua thauti iraka irritate, nĩ gakoragwo na ũhoro wĩgiĩ gwĩka twĩko twa repetitive moves, nĩ kathiaga na tũgũrũ koete igũrũ, nĩ kararia wega, nĩ ka hyperactive, nĩ karathaka na ciana iria ingĩ, nĩ karespondaga rĩtwa rĩako rĩetwo, ona nĩ gakorwo nako eye contact. Yes, hari ũndũ itanauga atĩ another sign ya autistic children nĩ repetitive behaviors. Kwĩ mwana ũngĩkora ena ũndũ aratinda agĩcokera, ona no atinde agĩfrap guoko kana agatinda akĩhũra makobi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ they are hypersensitive. Hypersensitive to nginya mĩgambo. Atĩ mwana ũcio aigua thauti ĩkĩario ũkona mwana ũcio nĩ arahinga matũ tondũ arĩ hypersensitive. Na kĩrĩa kĩratũma athiĩ na magũrũ macio arangithĩtie thĩ nĩ tondũ wa that hypersensitivity. Ndarahota kũrangithia makinya make thĩ. Arangithia makinya akaigua marĩ very hyper, na for that reason agathiĩ tarĩ na mĩthia tondũ wa that hypersensitivity. Na tondũ tuga autism is a spectrum, no akorwo kũrĩ maũndũ milestone enacio ta kwaria, ta gũthaka na ciana iria ingĩ, no he tũmaũndũ atarĩ arakinyanĩria. And possibly rĩu ũcio angĩthiĩ assessment kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ ekwĩrwo mwana ũcio nĩ level 1 kana nĩ level 2. Right, ciũria no nyingĩ cirathiĩ na mbere na kũingĩra, no reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mwana wĩna autism nĩ njĩra ĩrĩkũ amenyekaga enayo ndagĩtarĩ? Rĩngĩ akorwo caini icio ciothe rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũciari athiaga akagera nĩgetha akerwo mwana waku ena autism, kana tũtũ nĩ tũmaũndũ twa kawaida? Hihi maũndũ macio wakorwo ũkĩgweta haha ndagĩtarĩ nĩ monekaga kũrĩ mwana wa kawaida ũngĩ o wothe? Rĩrĩa mũndũ ararera mwana, na nĩguo njugire nĩ wega kũmenya developmental milestones cia mwana ũrakũra kawaida ũrĩa ikoragwo. Ũhoro wa abatairwo kwaria rĩ, abatairwo kũmenya rĩtwa rĩake rĩ, nĩgetha ũngĩanjia kuona maũndũ macio matirĩ ho harĩ mwana ũthiĩ thibitarĩ. Ũndũ wa mbere ũgũthiĩ kũrĩ kiriniki o ũrĩa ũthiaga wĩ ta mũciari. Kuma hau nĩ ũgũtũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ndagĩtarĩ wa ciana arora nĩ egũgũtũma kũrĩ a neurodevelopmental doctor. A neurodevelopmental doctor nĩ ũrĩa ũroraga mwana ũyũ arakũra atĩa, aradevelop atĩa. Kuma hau nĩ ũgũtũmwo kũrĩ a neurologist ũrĩa ũkũrora meciria macio ma mwana, and especially the brain development ya mwana ũcio, na nĩ akuoya history ya mwana. Na
na in that process no ukuona a psychiatry uria ukuhota gwika assessment or even a psychologist egwika assessment na diagnose na hau niho kwirwo thina wa mwana na now from there hau niho riu gucoka tumwo to intervention to special needs school no ni mutaratara ndungiikara uguo wone mwana ndararia uge ni autistic tondu mwana kwaga kwaria no age kwaria no ti autistic tondu mwana no age kwaria tondu wa maundu maingi undu ungi mwana no age kwaria ti tondu ni autistic but it is just a global delay tondu gwi kindu twitaga global delay mwana ucio no gucererwo acereirwo no ariaria no gucererwo acereirwo so ni wega gukinya makinya macio wambe uthi kuri ndagitari waku wa mucii ni eguthia gutumite kuri a pediatrician nginya ukinye kuri mundu uria ukota ku assess mwana ucio na tuga mwana ni akinya miaka 2 niguo athia kurorwo no ni gutwira ni miaka igana niki kirehaga autism until now research ni koretwo gwiko muno ya autism na uhoro ma ni ati nginya umuthi gutire kwamenyeka gitumi kiria gitumaga autism happen hari mwana riria araciarwo kana riria arathondekeka but ni kuri maundu tugaga ni predisposing factors na one of them ni environment area turatura the other thing ni ugukora ni genetical factor cia mwana kana ona cia ciari ona andu ni maugaga kana research no yugaga age no it's also a factor but in the real sense ni ati gutire na a sole cause iri yamenyeka iri tumaga mwana aciarwo ari autistic but the research no irathie na mbere hai riu gutire gitumi kiri kiamenyeka ri ni kuri na njira ya kugiririria mundu agaciare mwana wina autism riu tugiragiriria kiria turamenya gitumi riu tondu tutiramenya gitumi tutingihota kugiririria na ndego uguo tondu ni ukuona mutumia ni mwana wa mbere na ni mutumia very young no ni agia mwana autistic na ni ukuona mutumia who is even older ni agia mwana autistic kana ndanagia mwana autistic mundu ni ekugia mwana autistic no kwao arora mucii wao gutire mwana autistic however kurio muciari ugiaga ciana ithatu autistic wa mbere autistic wa keri autistic na wa gatatu autistic na nikio part of the research irauga genetics ugakora ici ni genes cire in that family however turiona micii ina mwana wa mbere utari autistic wa keri autistic wa gatatu utari autistic so the research is still happening but gucokia kiuria kiu ni ati for now ndungigiririria tani tori uhoro wige support ya mwana uyu wina autism na support ya muciari uyu uciarite mwana wina autism undu wa mbere ni ati riria mwana amenyeka ni autistic na ngwanjiriria na support ya muciari tondu muciari ari supported ni ahotaga gu support mwana wake undu wa mbere and this is one of the emotions aciari macemanagia nayo ni denial ukamba ukarega ni wagithie ni weko assessment na wero mwana ni autistic ukamba ukaregana na report ati mwana wakwa ni autistic from there ni magiaga depression ni magiaga anxiety but what is very important ni kwamba gwitikira wita muciari wacoka wetikira join a support group ni tondu kwina group nyingi ina aciari mena ciana autistic na riria wa form group iyo ni ukinyaga kuona tonie na thabari no ndire wika from there educate yourself get information uria kurathi irio kuhe mwana tondu ciana ici autistic ni ire irio iria itumaga matuike very hyper riu we educate uhoro wa irio ni ukumenya irio ici ta ngano irio ici ta indo cia cukari ndukana nditu na ndagika cigana ona no tatugwetera ni irio iriku mwana wina autism atafatie kuria atafatie now ciana ici ci behavior different but what is very common ni ate irio cina cukari cukari keki wheat ni itumaga ciana ici tuike hyperactive actually from the research iria ciario enyewe mekite muthenya ucio wahe mwana indo cia cukari egutuika ari very hyperactive muthenya uria utana muhe indo cia cukari egukorwo ari kama so ciana autistic aciari ni maavoidaga indo cia cukari ni maavoidaga iria ni maavoidaga ngano no oria tugire it is a spectrum na ciana ici behavior different we wita muciari ni we the best nutritionist wa mwana waku kuna mwihoko muingi kwina mwihoko tondu ciana ici autistic what you only need to understand ni ati they can acquire a skill and become an expert in a skill yo yake so undu uria very important we hau muciari expose mwana waku kuri hands on skills to ginya mwana waku a thrive in academics
tondu cognitively hau niho turauga ni arabatara uteithio munene. No maundu maria mekagwo na moko ta woodwork, ta hair dressing, ta cookery, maundu macio expose mwana waku harimo. Mwana waku ni ukuhota kumenya what is their expertise na riria anyita undu ucio niguo tumaga athie naguo na shaine. Mwana wina autism no anenehe ahike kana ahikanie na ature muturire wa kawaida? Yes, arabatara good support. Undu uria itangienda kwaga kuga ni ati aria intervention niyo iteithagia ciana icio. Korwo no uhote kumenya mwana wakwa ni autistic on the earliest nigetha wajie intervention. The moment wajia intervention tugaga autism ti murimu wa kuhona no ni murimu wa kumanage nigetha mwana ucio aikare ania normal life. Na ndikariganirwo kuga ati one of the interventions or two cia ciana autistic ni speech therapy. Ciana icio cinini ni ciendaga kuheo speech therapy, occupational therapy, hydrotherapy na nginya co-exposure to a special education space. Yes. Mathaa matiri mwena witu no tutikire tu director tucokerie mutumia wi haha. Mwana wakwa ni aragia na agicoka agetiga kwaria. Now nigukuringana mwana ucio atigire kwaria ari miaka igana tondu another sign and symptom ya autism ni ati mwana ni ageinaga milestone alafu ikora. Mwana ni araragia wa mwaka no akinya mwaka na nuthu ciugo iria ikora. So ni wega kumenya ciugo ciathirire ewa mieri igana. Ndeteno gwiciria ni tugucokera ringi cire ni nyingi muno cirakorwo cikiuria uhoro wigi autism na sekondi 30 uga uhoro nigetha tukorwo tukirikiria mathaa maitu ni makorwo magikundera. Thengio muno we urendorera ngwenda gukwira ati hena mwihoko hari we wina mwana autistic kana hari we uwi mwana ni uwi mundu wina mwana autistic. Undu uria wa bata muno ni ati ni tu embrace ciana ici twamona makanitha-ini twamona street-ini ni tumaririe ni tumendei ni tutigei go stigmatize aciari aria kana family iria cina ciana autistic. No utukinyire nigetha tuhote walk that journey nawe all the way from assessment ginya guteithiriria mwana ucio with the intervention nigetha mwana ucio ahote ku live a near normal life na ndikagiriganirwo kuga ni ati disability is not inability. Thank you so much daktari. Tugukinyia hau ndereti tu ya muthenya wa umuthi mwihoko wakwa ati ni wakorwo ugithoma maundu meri ona kana matatu ni njui hindi ingi ni agatwira ithui twita andu aria twi andu mena autism tu support aciari ao atia no riu hau no tukorwo tugikira gaturumo ndereti tu muthenya wa umuthi ni njitagwo wakarwo gwanyito muteithiriria na njira ya ciiko ni Njoki Wacage muthenya wa rucio ona ciehanda thaa 10 cia ruci ni nginyagia thina cara cia ruci ni tucemanie Inooro FM thereruka gena hwaini mwega.